Theophilus TV, Murata wa Ngai. Magosaga idewi tu makoiga beni Uriane wogasiaro airae okeku Koiburage madani matari na guaya Korosio siamenya ni ageni gukuthi Korosio siamenya ni ageni gukuthi Uriane wogasiaro airae okeku Koiburage madani matari na guaya Korosio siamenya ni ageni gukuthi Korosio siamenya ni ageni gukuthi Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai. Ndi thiini wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, na ndi thiini wa utungata uria Ngai witu atwihokera ndagika-ini no na ithaa riri na ihinda riri Ngai witu atwitikiria na atwamurira. Jehova munene wa ita arotio na arogocwo. Ndi thiini wa kigongona kia Ngai witu, Ngai mutura muoyo, na Ngai witu amurathime muno muno na amwike wega. Utugi wa Ngai witu ukorwo uri hamwe na inyui, na wega wa Ngai witu ukorwo uri hamwe na inyui. Thayo na gikeno kia Ngai gikorwo kiri hamwe na inyui, na Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno akorwo agitwarana hamwe na inyui. Ni karibu sana thiini wa utungata-ini uyu uria kuri uri aria mari mabururi-ini ma nanja, aria mari bururi-ini witu wa Kenya. Ngai amurathime na amwike wega. Athuri na atumia, anake na airitu na ciana nyinyi aria turi nao, Ngai witu amurathime muno muno na amwike wega. Muthenya wa umuthi ni muthenya wa Jumatatu, ni muthenya wa kwambiriria kiumia, na nigetha tuthie na mbere no utungata wa mahoya. Ni wega gucokeria Ngai ngatho tondu kiumia kiu ni aratuhotanire. Ona korwo kuri muthenya umwe tutaingirire, Ngai witu amurathime muno muno na mutoranirie, na ni wega gucokia ngatho ni thiko iria Ngai aratwihokeire last week. Na twacokia ngatho twire Ngai atwitikirie kiumia giki thiko iria gutwihokera, tuge ni thengio na tuge ni utugi wa Ngai. Uguo urio hari uri ni wega tutwarane hamwe nigetha tuingire mahoya-ini na Ngai witu akurathime. Rekei tuhoe. Twagwetigira muno Ngai witu na twakwambararia ni tondu ni uri hinya, ni uri thayo na ni uri gikeno. Kiria urekagiriria kuri andu aku Mwathani aria thurite no kamura mahinda ma marigiririo. Ndahoya kuiguirirwo tha niwe Mwathani, ndahoya gutherio niwe na kwamurwo niwe, na ndahoya kuririkanwo niwe. Na tondu Ngai ni uri uhoti na ni uri hinya,
wigocithie na wionanie maundu-ini mothe. Na tondu Ngai kigongona kia matu-ini ni uikarire giti gia thingu na gia theru, Jehova thamaka meciria-ini maitu ona ngoro-ini citu. Ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu wa wihokeku waku na ni tondu wa tha ciaku, itikira gukorwo wi Ngai witu ndagika-ini ino na ithaa riri. Theria meciria maya makwa ona ngoro ino yakwa ona mwiri uyu wakwa. Ingiuga ndiri na mehia ni kwihenia ngwihenia, na uhoro wa Ngai witu wa ma ni ukwaga thiini wakwa. Uguo ndahoya kuiguirirwo tha niwe, ndahoya witikire gutwarana hamwe nani, na witikire kungitira uru wothe wa Saitani, mbara ciothe cia ndaimono, itikira kungitira ni tondu ni uri tha ona ni uri hinya. Rucini ruru ni twagomana na athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Twagomana nao Ngai kigongona kia matu-ini, nigetha twambararie ritwa riaku na tuge ni itheru. Jehova Ngai kigongona kia mawira uria tukuruta kiumia giki, itikira gukorwo ri Ngai witu, itikira gukorwo ri mwathani witu. Athana ngugi-ini, umenyo-ini na utauku-ini, tucerere miaririe-ini ona mikire-ini ya maundu, ni tondu Ngai wakwa mwathani wakwa hinya wothe ni waku. Nitwacokia ngatho ni tondu wa kiumia kiu kirathirire. Jehova ni thengio, uraturuiriire na uratuhotanira, ona urakorwo wi Ngai witu maundu-ini mothe. Nindakwinyihiria muno na ndakwira ni thengio, ni tondu ni uratuhotanire kiumia kiu kirathirire. Na riu ni witikirite gutwihokera kiumia kingi, no ugutwihokera mieri ingi, ona miaka ingi no ugutwihokera gukorwo twi njira-ini ciaku na gukorwo tugigutungata. Wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witu. Muthamaki wa thamaki, itikira gutuiguirira tha na witikire gutwarana hamwe na ithuĩ rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Itikira gutwarana hamwe na ithuĩ kiumia giki ni tondu wa hinya na unene waku. Ni tugucokeirie ngatho maundu-ini mothe na tukehoka wi Ngai wakwa, Ngai muigua tha na Ngai mwihokeku. Ni uri tha na ni uri utugi na ni uri hinya muingi. Leke hinya waku wonekane. Ni turagucokeria ngatho ni tondu wa maundu mothe. Ni turagucokeria ngatho ni tondu wa wihokeku waku. Ni turoiga wi Ngai, gutiri Ngai ungi tawe guku muhuro wa riua. Tutikoinamirira mihianano ithuĩ, tutikuhoya ngai cia Baali. Wi Ngai hamwe na ithuĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, no ũtorania waku nĩ mũingĩ. Ũtungata ũyũ wĩ moko-inĩ maku Mwathani, Ngai wakwa mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, maũndũ mothe me moko-inĩ maku. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku Ngai, wĩgocithie nakĩo na wĩonanie, nĩgetha ũtorania waku wonekane. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tukiambĩrĩria maũndũ mothe twĩ guoko-inĩ gwaku, twetiganĩrie harĩ we tũkĩenda ũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, thayũ ũrĩa ũheanaga. Ngai kĩgongona kĩa ma, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twetereire kuona ũgĩtũhotanĩra. Nĩ tũĩ nĩ ũrũaga mbara citũ ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ tũĩ nĩ ũtũhotanagĩra ona rĩrĩa tũtarĩ ho Mwathani, ona rĩrĩa tũtaremenya na tũtaretaũkwo, ũkoretwo wĩ Ngai witũ. Mũthamaki wa thamaki, tutigithũkanie na magongona mothe ma Saitani marĩa mararutwo ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, kana marĩa manarutwo kana marĩa marutĩtwo. Ithuĩ tũtongoretio nĩ igongona itheru rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, rĩa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, tũgetĩkia atĩ nĩ ũthambagia na ũgatheria. Tũgetĩkia thakame ĩno ĩraitĩkire nĩ tondũ wa meciria maitũ, nĩ tondũ wa ngoro citũ, nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno itũ, ĩraitĩkire nĩ tondũ witũ, tuonekane mũtĩ-inĩ wa muoyo. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakwĩnyihiria mũno rũcinĩ rũrũ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtorania ũngĩ ta waku. Jesu mũthamaki wa thamaki wĩ mũtheru, wĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe, Ngai wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ gũtũnyita guoko, nĩ thengio nĩ gũtwarana na ithuĩ, nĩ thengio nĩ gũtũhe hinya, nĩ thengio nĩ gũtũhe ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotwo
gutugira na tondu wi Ngai hamwe na ithui Jehova muthamaki wa thamaki thamakira ngoro ici thamakira mĩĩrĩ ĩno thamakira meciria maya nigetha tukugocithie na tuguteithie twanirire thĩno tuge gutire Ngai ũngĩ tawe ona gutire hinya ũngĩ ta waku thĩno Ngai kĩgongona kĩama ndĩngĩrĩithio nĩ mĩhianano we niwe mwene thĩ we niwe mwene ũhoti we niwe mwene ũtũrania wa mĩthemba yothe rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tugomanite rucini ruru aya tugomanite ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Jehova na gũtiramakania o mũndũ kũrĩa arĩ ithuothe twĩ guoko-inĩ gwaku nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ Jehova tũtongorie maũndũ-inĩ mothe na wega waku twarane hamwe na ithuĩ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Maithori nĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno
Nĩ mahoya ma rũcinĩ na Bishop John Githire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa rwĩmbo rũu. Ngai ũtwehererie ruo, ũtwehererie mathĩna, ũtwehererie mbara cia mĩthemba yothe, no twehererie ũru wothe ũrĩa Saitani angĩkorwo atwathĩrĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Wĩ harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai witũ, wĩ harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ nĩ ahotanaga mbara cia mĩthemba yothe, nĩ arũagĩrĩra andũ arĩa marĩ ake na arĩa maramwĩta na mana roho, na Ngai ũyũ nĩ eheragia ruo, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ wonekanaga maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rũcinĩ rũrathime, tondũ we nĩwe ũrathimĩirwo mũthenya ũyũ. Na ũrathimĩirwo mũthenya ũyũ, ndũkae kũhoya Ngai nyeni. Ũrathimĩirwo mũthenya ũyũ, ndũkae kũhoya mĩhianano. Ũrathimĩirwo mũthenya ũyũ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa rũgendo rwa andũ a Ngai a tene thĩinĩ wa Ahibirania 11. Na ndona andũ acio rĩ, nĩ matigire ngumo njega na nĩ matigire legacy njega. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua korwo nĩ Nuhu rĩ, harĩ wĩra ũrĩa arutire nĩ arĩkirie. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua korwo nĩ Enoko rĩ, ambatirie muoyo. Ũkaigua korwo nĩ Samueli rĩ, ũrĩekire. Ũkaigua atĩrĩrĩ, athuri acio tene rĩ, nĩ maganagwo na nĩ maganĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩ magwetetwo nĩ tondũ wa ngoga yao, na nĩ tondũ wa kũrĩkĩrĩria wega. Na ngĩciria ũhoro wa Ahibirania 11 no ndirĩgĩte kũmĩcokera rĩ, ona gũtuĩka nĩ ĩraringi mũtwe wakwa mũno rĩ, ndĩciragia hihi andũ arĩa othe mapiĩte thĩinĩ wa Hebrews chapter number 11 nĩ arĩa marĩkĩrĩirie wega, nĩ arĩa mambirie na Ngai, magĩtwarana na Ngai na makĩrĩkia na Ngai. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwĩraga ngoro yakwa rũcinĩ rũrũ.
ngoro yakwa ndukanende kurikia uru, ngoro yakwa ndukanende guthinikania andu a Ngai, ngoro yakwa ndukanende na ndukanerirerie indo cia guthira, ngoro yakwa ndukanende gutwarana na andu aria eki maundu ma waganu, ngoro yakwa ndukanerirerie tondu waya kwirireria ukorwo ni kurikiriria ukurikiriria uru. Rugendo rwa thina, rugendo rwa ruo, ngoro yakwa itikagira kunyiha nigetha uhotanirwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime na amwike wega, na Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe. Na nijui nituthomete thiini wa ibuku ria Jeremia, na Ngai witu no mwihokeku, na no tuguthii na mbere na guthoma, na nijui ni uraririkana haria twakinyitie. Tahe haria twakinyitie thiini wa ibuku ria Jeremia. Unjire twakinyitie Jeremia cigana ona, na twari Jeremia cigana, na nigetha tuthie na mbere na kuma hau ngwire uria tugwika. O riri ibuku rina maundu maingi muno twetereire rituthomithie, na rina maundu maingi muno riguturuta, na rina maundu maingi muno rigutumiriria ibuku riri ria Jeremia. Na tukiuga tukinye 14 15 uguo ikiuga yuke kurikirira kuri na urutani wikuo muritu muno, na urutani tukwenda tuhariririe meciria maitu, tuhariririe ngoro citu nigetha tuigue uria Roho Mutheru wa Ngai arenda. Ona tugithiaga na mbere na mathaithana, no kinjiraga twirigite kana twakinyirie Jeremia cigana riria twirigite guthoma muthenya wa last week, na no nyende atiriri nginya hau tukinyite ni ati umenyete uhoro wa Jeremia. Andu aitu to rwimbo kukukuku mvuguiro ikaga, to mahoya kakakakakaka njoka ni njuku. Mwathani arogocwo. Lekei tutuikage andu a ku meditate. Yes, ni tuthomete uhoro wa Jeremia. Jeremia andutete atia? Jeremia athomithitie atia? Jeremia ndaukitwo atia thiini wa ritwa ria Jesu? Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muiguatha. Jeremia we mutahukitwo atia muno na mwari wa ithe witu? We utahukitwo ni Jeremia atia? Ni Jeremia 10 ndona Milka Gitahu, Ngai akurathime, ukiuga ni Jeremia 10 kwambia 7. Edith Nduta no guaroiga Nduta Edith Jeremia 17 na verse 8. Ngai amurathime muno muno na mwike wega na mutoranirie maundu-ini mothe, na hinya wa Ngai witu ukorwo uri iguru rianyu. Tukiingira thiini wa Jeremia 10 kwambiria kamuri-ini ka 7, na ni tuthomete kamuri-ini ka 7 na tukanyita maundu maigana ona, no nyende ukindariria uri unyitite maundu ma Jeremia no ria taukitwo ni munabii Jeremia. No nyende tuheo rwimbo nigetha ukorwo waguuria hau tweretherwo ni Milka Gitahu na Nduta na mundu gwitwo Nduta Edith. Nduta ni atwira, na Ngai amurathime Hana Ndung'u, Hana Wambui, inyuothe ni mwacokia wega. Ngai amurathime na mwike wega. Twambe tuheo rwimbo na twaheo rwimbo tuingire thiini wa Jeremia 10 kamuri-ini ka 7. Jesu araukie ubete thiku tatuo, nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
ni woti na royo rumite kanwa twakana geta kiburi nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova mĩako ya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova ciana cia ũthamaki ngathithĩkanio kwa ngoma kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩtĩkĩrwaga muoyo nakĩo gĩgwathiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Ngai witũ amũrathime mũno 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 na mwĩke wega na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ ngũmwĩra ũrĩa niĩ ndaũkĩtwo nĩ ũhoro wa ibuku rĩa Jeremia nĩ ndona nĩ mwambĩrĩria kwandĩka ndona Wanjora ũrĩa andĩka Ngai witũ amũrathime ndona andũ marani inbox haha na nĩ ndona andũ maroiga haiya tũtigwĩciragia ũmũthĩ nĩ ũgũka rekei ndĩmwĩre nĩ wega mũno rĩrĩa wĩna hinya kũruta wĩra na rĩrĩa ũraigua ndũrĩ mũnogu rĩ nĩ wega kũruta wĩra ta rĩu ira kũrĩ andũ tũrarĩ twarie nao ira mathaa ma hwainĩ na ndĩramera nĩ ngũmũhũrĩra no ndĩrakorire nĩ ndakoma no ũkaigua nĩ wahurũka ũkaigua wĩ fresh meciria na nĩ wega rĩrĩa wĩna hinya kũigua gũtongorio nĩ Ngai ũkaruta wĩra tondũ kwĩ rĩngĩ mwĩrĩ ũyũ ũregaga ona ũkĩendaga no ũkaigua nĩ wanoga kwĩ rĩngĩ ũiguaga ndũrĩ na hinya ona ũkĩendaga na ti kũremwo nĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũnoga ũkaigua nĩ wanoga ona ageria gũkĩria mũtwe ũkaremwo no rĩrĩa waigua nĩ wokĩra wĩna thayũ wĩna gĩkeno kĩa Ngai na wĩna hinya na rĩu tiga ũguo atĩ nginya na ndũnacererwo ũkera Ngai nĩ thengiũ no kũiga nĩ gũthiĩ na mbere na wĩra Bwana asifiwe sana tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia nĩ ndona Milka gĩtaũ akiuga Jeremia telling people to repent Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno nĩ ndona no mũrathiĩ mũgĩcokagia ũtaũkĩtwo atĩ nĩ ũhoro wa ibuku rĩa Jeremia nduta endithia roiga ndaũkĩtwo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrũgama mahinda na ndigakorwo niĩ nĩ ndirahũgĩ na cũcũ tũtigakĩrwo nĩ ndirahũgĩ na cũcũ wa njoka Ngai nĩ mwĩhokeku Louis Damaio akoiga rathimoi Benedict Adego akĩuga ndaũkĩtwo atĩ watarwo wĩtĩkĩre gũtarĩka na gũthikĩrĩria amen macio mothe no mandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia watarwo ĩtĩkĩra gũtarĩka na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkũranaga mahinda na mathaa nĩ twagĩrĩirwo
nĩ twatarwo tũgetĩkĩra gũtarĩka. Roho wa Ngai nĩ mũtheru, na nĩ mũĩ ithuĩ-rĩ tũrĩ athiritũ-inĩ ya Roho Mũtheru wa Ngai. Tũrĩ athiritũ-inĩ ya Roho Mũtheru wa Ngai. Tũrĩ athiritũ-inĩ a kiugo kĩa Ngai, arĩa mathurĩtwo na makamũrwo mahinda marĩa tũrĩ tũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na wĩ wa thiritũ ya Roho Mũtheru ndũbatiĩ gũkorwo wĩ wa mĩnua ĩrĩ. Mĩnua ĩrĩ nĩguo Biblia yugaga. Nĩ wega gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ wega kwamũkĩra kiugo kĩa Ngai na gĩgagũteithia. Na ndũkanaikie moko kiugo-inĩ kĩa Ngai uge kiugo gĩtirĩ ũndũ kĩrandeithia. Gũtirĩ kiugo gĩtarĩ ũteithio kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Kĩrĩa gĩkũribiũkĩte gĩkũribiũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kĩrĩa gĩgũcokanĩrĩirie gĩgũcokanagĩrĩria ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kiugo kĩrĩa gĩothe gĩkwaragĩria thĩinĩ wa ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai gĩkwaragĩria mahinda makĩo makinya, na ihinda rĩu nĩrĩo rĩkoragwo rĩ rĩaku rĩkwagĩrĩire ũigue mũgambo ũcio. Na ũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai ndũkanorote Milka Gĩtaũ, ndũkanorote Benedicta Ndegwa. Kĩu-rĩ kũringana na ũrĩa njũĩ Benedicta Ndegwa nĩ gĩake. Kĩu-rĩ kũringana na ũrĩa njũĩ Anne Kariuki nĩ gĩake. Kũringana na ũrĩa njũĩ Claire nĩ rĩake. Bwana asifiwe sana. Ndũkanaikie moko uge kĩu-rĩ kĩu nĩ kĩa Bishop Gĩthiri, kĩu nĩ gĩake. Ndũkanaikie moko uge atĩrĩ kĩu kiugo-rĩ nĩ kĩang'ania kana nĩ kĩang'ania. Gĩkoragwo gĩ gitũ, gĩkoragwo gĩ gĩakwa, gĩkoragwo gĩ gĩaku, nĩgetha gĩake mwĩrĩ wa Kristo wega. Mwathani arogocwo. Badal Altaithia roiga atĩrĩ ndaũkĩtwo ndikarĩre Jehova ng'ũrũ na ndikaiye indo cia mũingĩ. Na ũhoro wa ruo ũrĩa gũkakinya ta rũarume kwa rume gũciara rũgakũnyita. Nĩ ndanyita. Ngai akũrathime mũno. Ngai akũrathime. Na nĩ wona basi ũnyitĩte mũno nĩyo yaku, nĩyo ĩ ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku. Na nĩ kũrĩ andũ matangĩrĩkia sentence ya ũrĩa mathomete na ũrĩa manyitĩte. Na nĩ kũrĩ andũ maraigua no nĩ tondũ matiũĩ kwandĩka-rĩ mena kĩhengere ngoro-inĩ ciao, nĩ marandĩka ũndũ ũcio ngoro-inĩ ciao. Nĩ ndaũkĩtwo. No ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ndingĩhota kuoya thimũ ĩno nyandĩke message, ndingĩhota kuoya thimũ ĩno nganyanganye. No nĩ kũrĩ ũndũ ũrĩa ndaũkĩtwo. Jeremia nĩ arĩtie maũndũ maingĩ mũno, ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ, ũhoro wa ũthamaki na ũhoro wa ũrĩa ambĩrĩirie wĩra, na nĩ atũhete mĩkana mĩritũ mũno ĩhithĩte ũtangĩmĩtaũkwo. Nĩ atũhete mĩkana mĩritũ ũtangĩhiũha gũtaũkwo. Ta rĩu-rĩ ibuku rĩrĩ rĩa twaheo ũhoro wa thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka atĩ nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama, no andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma cira wa Jehova ta igũĩ kũrĩa agerete. Nĩ mũkana mũtigakĩrwo nĩ nyoni. Mwathani arogocwo. Ndũkarĩre Jehova ng'ũrũ, nĩ mũkana ũraheo. Ngai ti wa gũthakwo nake tiga kũmũrĩra ng'ũrũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩwe ũtũmĩte ũtaũkwo nĩ ũguo ũtaũkĩtwo. Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe ũkũhotithĩtie ũkanyita kiugo kĩu. To kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo, na nĩ kĩrĩ hinya mũingĩ, nĩ kĩrĩ ũhoti mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo-rĩ nĩ ũtorania wa Ngai witũ wonekanĩte. Ona kũigua na matũ maku ũgathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai ũguo na ũkanyita na ũgataũkwo. Ũkirĩte ũguo wĩ wiki ũkanyita na ũgataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai.
tiwe na tinie nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũkũhotithĩtie. Ũguo wĩ thiritũ-inĩ ya Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Wĩ thiritũ-inĩ ya andũ arĩa moĩ Ngai. Wĩ thiritũ-inĩ ya andũ arĩa matangĩkana Ngai, na andũ arĩa matangiuma wega-inĩ wa Ngai. Ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũteithĩtio nĩ hinya wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arokũrathima. Ngai witũ arokũhotanĩra. Ũmenyo ũrĩa ũmenyete rĩ, ndũgaikare naguo gũteithie wĩ wiki. Ndũngĩaga mũndũ ũngĩcĩa nake, ndũngĩaga mũrata waku. Ũmwĩra niĩ nĩ ndaũkĩtwo nĩ ibuku rĩa Jeremia na ngamaka mũno, na ngaigua kwĩnyihĩria Ngai mũno, atĩ ndũbatiĩ kũrĩra Jehova Ngai ng'ũrũ. Ũrĩa ũngĩ nake agathiĩ akamwĩra nĩ makĩtio nĩ ibuku rĩa Jeremia. Nĩ ndĩrataũkirwo nĩ ibuku rĩrĩ, nĩ ndĩrataũkirwo nĩ kiugo gĩkĩ nĩ kĩrarathimire ngoro yakwa na meciria makwa, atĩ ndirahũgĩ na cũcũ wa njoka na thũngũrũrũ nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama, no andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Ũgathiĩ ũrĩa ũngĩ anyitĩte ũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mahinda maya tũrĩ nĩ mahinda marabatara mũndũ akorwo eiguĩte na wĩna raini nyingĩ mũno cia Biblia thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arokũhotanĩra. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, na ũnene wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Ngai witũ arokũrathima mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Hinya wa Ngai ũrogũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Ũtugi wa Ngai witũ ũrogũtongoria. Kiugo kĩa Ngai kĩroneneha igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, na kĩrotuĩka ũteithio waku mahinda-inĩ mothe, rĩrĩa wĩ thĩ ĩno na rĩrĩa ũkoima thĩ ĩno. Tondũ gĩkĩ kiugo nĩkĩo gĩgatũma tuone muoyo wa tene na tene. Gĩkĩ kiugo nĩkĩo gĩgatũma tuone ũthamaki ũrĩa twĩriragĩria, wona twakĩnyitana twakĩhingia wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Simon Kamau aroiga atĩrĩ, for 40 years Jeremiah faithful confronted the leaders and people with their sins. Yes, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndanogire na ndatigithĩirie, na nĩ wega nĩ tondũ woguo ũtaũkĩtwo nĩ ibuku rĩa Jeremia. Haya, tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 10 kamũra-inĩ ka 7. Tũrathiĩ kamũra-inĩ ga 8, no tareke tũigue na rĩgũkorwo rĩ ihoya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩgũkorwo rĩrĩ ihoya ritũ. Tũhoe na raini ĩyo ya 7. Nĩ twanyitanĩra. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no ũtangĩgwĩtigĩra we mũthamaki wa ndũrĩrĩ, amu nowe wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, kuona atĩ thĩinĩ wa andũ othe arĩa ogĩ a ndũrĩrĩ, ona maũndũ-inĩ mao mothe marĩa makonainie na ũthamaki, hatirĩ ona ũmwe wao ũhanaine nawe. Ngai nĩ twagũtĩĩa, nĩ tondũ ona andũ arĩa marĩ hinya gũtirĩ ũhanaine nawe. Ngai nĩ twakwambararia, nĩ tondũ ona ũthamaki ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa ndũrĩrĩ gũtirĩ ũthamaki ũngĩringithanio na waku. Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ tondũ nĩ twataũkwo na nĩ twamenya rũcinĩ rũrũ atĩ we nĩwe wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, we nĩwe wagĩrĩire kwambarario. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we nĩwe Ngai witũ, Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. No nĩ tũtaũkĩtwo nĩ wega waku, nĩ tũtaũkĩtwo nĩ kiugo gĩaku, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩgwĩtigĩra, gũtirĩ ndũrĩrĩ itangĩgwĩtigĩra, gũtirĩ mũthamaki ũtangĩkũinamĩrĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha Jesũ mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, we wagĩrĩire nĩ gwĩtigĩrwo mahinda marĩ mothe. No ũyũ ũtangĩgwĩtigĩra, no ũyũ ũtangĩkũinamĩrĩra, nĩ mũthamaki ũrĩkũ ũyũ ũtangĩgeria gũkũinamĩrĩra? Githĩ we tiwe mũthamaki wa thamaki? Athamaki othe nĩ megũkũinamĩrĩra. Thĩ ĩno yothe nĩ ĩkuuga wĩ Ngai, tondũ wĩ wa gwĩtigĩrwo.
ndakwenyihiria muno Ngai wakwa mwathani wakwa rucini ruru ni tondu wa utugi na unene waku. Andu aria othe ogi gutire mundu wina ugi ta waku, andu aria othe mena umenyo gutire mundu wina umenyo ta waku. No tangigwitigira, no tangikwambararia. Umenyo wothe ni waku, utugi wothe ni waku. Kiugo kiria Ngai kigongona kiama turi nakio, turi mathaithana-ini rucini rwa muthenya wa umuthi ni kiugo kia Jeremia 10 muraini wa 7. Turirikane ni tondu ni uri hinya, turirikane ni tondu ni uri uhoti. No tangigwitigira we muthamaki, no tangigwitigira we Jesu witu, no ngetiria riri na hinya waku. Twahoyo Ngai wakwa mwathani wakwa uturirikane na ututoranirie ni tondu we niwe thayu witu, we niwe gikeno gitu, we niwe hinya witu. Ngai tondu ni uturaga muoyo, we niwe muthamaki gatagati-ini ga thamaki othe, we wi muthamaki wa thamaki. Gatagati-ini ka arutani, we murutani wa arutani, we murutani munene kuri arutani othe aria mari thiini wa thi ino ya Ngai yaragariwa. Twi guoko-ini gwaku Jesu witu, ni tuhotanire no gatuhonokia, ni ukaturirikana no gatwika maundu mega. Nikio turakwambararia na tugakugoca rucini ruru, tugakwira gutiri Ngai ungi tawe, tugakwira gutiri mwihoko ungi ta waku, tugakwira gutiri thayu ungi ta waku. Hinya wothe ni waku, no torania wothe ni waku. Twahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe. Twahoya guturirikana Ngai kigongona kia matu-ini, twakwambararia muno na twakwenyihiria muno. Tumenyete we niwe thayu witu, tumenyete we niwe wagiriire gwitigirwo guku muhuro wa riua, we niwe ukuinamirirwo guku muhuro wa riua. Gutire Ngai ungi tawe, gutire mihianano tukuinamirira ithui. Tutikuhoya ngai cia mbari, ndututiganeirie mwathani, ndututiganeirie Ngai witu. Tuhe roho wa ugi na roho wa umenyo, tuhe roho wa utauku ni tondu ni uri tha, ritwa riaku rirotugira. No tangigwitigira we muthamaki wa nduriri, amu nowe wagiriire gwitigirwo. Ti theru we niwe wagiriire gwitigirwo, we niwe wagiriire kuinamirirwo, we niwe wagiriire kwambarario, we niwe wagiriire gutugirio muno. Ni ndakwenyihiria muno, we Ngai wa iguru we utacenjagia no utagarurukaga. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe, we wagiriire gwitigirwo thiini wa andu aria Ngai kigongona kiama mari nduriri-ini. Ona thamaki aria mathuraga matingigia hinya gugukira, niwe Ngai uria tukwambararia. Ni twakwenyihiria muno rucini ruru, twi thiini wa kigongona gia Theophilus TV. Twahoya gutherio na kwamurwo niwe, twahoya kuiguirirwo tha niwe mwene uhoti, twahoya Ngai witikire gutwarana hamwe na ithui. Roho mutheru wa Ngai turute no tuthomithire tubatie ni kuhoya na guthaitha Ngai. Ritwa ria Jesu witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Ndahitha thuria ya moko-ini maku, ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo, na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ithuothe twi moko-ini maku mwathani. We niwe Ngai witu na niwe gikeno gitu, na we niwe wagiriire ni gwitigirwo, we niwe wagiriire ni kwenyihirio, we niwe wagiriire ni kwambarario muno, tondu we niwe muthamaki wa thamaki. We Ngai mwihokeku, we Ngai muigua tha, tweiga moko-ini maku. Tumenyete we niwe thayu witu na niwe gikeno gitu, we niwe hinya witu maundu-ini mothe, na we niwe mwihoko witu Ngai kigongona kia matu-ini. Hatiri umwe nawe uhanaine nawe, gutire Ngai ungi tungiringithania nawe, gutire ono umwe ungihananio nawe. We wi Ngai muthemba mwega, wi Ngai muigua tha, wi Ngai kihoti, wi Ngai wahoyo ni aiguaga, wi Ngai waragia na andu ake, wi Ngai mwihokeku. We gutire Ngai ingi uhanaine nayo, gutire Ngai ingi ungiringithanio nayo. Ngai icio ciothe cia mbari citiguaga na itiaragia, no we ni uiguaga no gatuthikiriria, no gacokia nginya mathaithana maitu. We niwe Ngai uria we niwe mwihoko witu, we niwe gikeno gitu, we niwe thayu witu. Ritwa riaku rirotugira. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, tuthamakire no tutoranirie.
twĩ moko-inĩ maku Ngai, twĩ moko-inĩ maku Mũthamaki mwega. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire kwambarario. Twĩ mathaithana-inĩ ma rũcinĩ Mwathani, nĩ twanĩrĩra na mũgambo mũnene Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twiga gũtirĩ ũhanaine ta nawe, gũtirĩ ũngĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo tiga we. Nĩkĩo twakwĩnyihĩria mũno. Twĩ moko-inĩ maku tũkĩmenya atĩ we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe thayũ witũ, na nĩwe Ngai-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai
Jesu amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Nĩ wega nĩ ndona nĩ harĩ mũndũ watũma prayer request, mũndũ ũretwo Levis Kimani. Rekei tũmũririkane na mahoya, na hamwe nake tũririkane arĩa angĩ othe arwaru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ njũĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga Ngai ũrĩa tũhoyaga na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ũcio nĩ Ngai ũhonanagia na Ngai ũhoranaga. Na twĩ haha nĩ tũkuanagĩra mĩrigo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũkaigue thĩna kũneana prayer request yaku, ndũkanaigue thĩna kuga ndirikanai nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ na ũyũ, tondũ andũ a Ngai matiĩtiganagĩra, arata Ngai matiĩtiganagĩra, nĩ gũteithania mateithanagia na magakuanĩra mĩrigo, nĩ tondũ rũgendo rũrũ nĩ rũkũbatara andũ marateithania mũrigo ĩrĩa andũ marĩ nayo. Rekei tũhoe. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku, ndanengerana Levis Kimani moko-inĩ maku, nĩ tondũ kũratuĩke thibitarĩ, na tondũ nĩ ũhonanagia, na rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩanengeranwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Muohore ũmũrute ũkombo-inĩ wa mĩrimũ, mũrute ũkombo-inĩ wa thĩna ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũgerera kũrĩ Levis Kimani nĩ kũrĩ na ingĩ arwaru mũthamaki marwarĩte makomete mathibitarĩ-inĩ, angĩ marwarĩte makomete mĩciĩ-inĩ, matarĩ na mwĩhoko wa ũndũ ona ũrĩkũ. Na tondũ Ngai nĩ ũiguagĩra andũ aku tha, ririkana arĩa marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ, ririkana arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ. Jehova wĩgocithie kũrĩ andũ aku, wĩonanie kũrĩ andũ aku Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndanengerana arĩa othe marĩ mathibitarĩ-inĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngĩhera mawĩhia na mawaganu mao Mwathani. Tũririkane no tuohere mehia maitũ, nĩ ithuĩ tũtũmĩte mĩrimũ ĩno yongerereke, nĩ tondũ wa gũkũremera Jehova, nĩ tondũ wa kwaga kũigua kiugo gĩaku. Ririkana arĩa othe marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ mũthamaki wa thamaki, angĩ maingatĩtwo thibitarĩ magakuĩra mũciĩ, angĩ ndagĩtarĩ nĩ magĩte mwĩhoko nao, angĩ nĩ mbeca itũmĩte maingatwo matige gũkoma thibitarĩ. Othe ndamaneana guoko-inĩ gwaku, ngĩkwĩra Ngai ũririkane mũthuri ũyũ, ririkana mũtumia ũyũ, ririkana mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ wĩna ruo rwa mwĩrĩ, ũyũ ũthinĩkanĩtio nginya nĩ andũ, ũyũ ũthinĩkanĩtio nginya nĩ arata, ũyũ ũthinĩkanĩtio nginya nĩ andũ ao. Wĩgocithie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ririkana arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndamaneana moko-inĩ maku Mwathani, marĩa
athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi gutiramakania mundu akomete thibitari na murimu uriku. We Ngai wigocithagia, wigocithie na athuri aya, wigocithie na atumia aya, wigocithie na mutumia uyu na muthuri uyu, wigocithie na mwanake uyu na muiritu uyu, wigocithie na mwana uyu ni tondu ni uri hinya, wigocithie nake ni tondu uyu niwe uhuritwo mitunda mingi iguru riake, uhuritwo mitunda mingi iguru ria muthuri uyu na iguru ria mutumia uyu na iguru ria mwanake uyu na mwana munyinyi. Ngai kigongona kia mamaririkane ndaneikira na aria mari mabururi-ini ma nanja guoko-ini gwaku we Ngai wa iguru. Hotanira andu aya Mwathani, muthuri uyu muhotanire, hotanira mutumia uyu Ngai, hotanira muiritu uyu, hotanira mwanake na mwana munyinyi aya mari mabururi-ini ma nanja makomete mathibitari-ini na angi mari micii-ini Mwathani. Ni kuri mathumburitwo ni miri ihinda iraihu, ni thengio ni tondu ni wa mahonia, ni thengio ni tondu ni ukumahonia. We Ngai uririkanaga andu aku, maririkane no matoranirie, maririkane no mahotanire. We muthamaki wa thamaki uthamakagira miri ino tondu we niwe wahurirwo mitunda mingi ni tondu wa mirimu ino. Jehova wigocithie na wionanie, Jehova wigocithie na wionanie, ritwa riaku rirotugira. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga, we Ngai uikarire giti gia tha, we Ngai uikarire giti gia uthingu. Ni ndakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia na ngetikia we Ngai, na ngetikia ni uri hinya muingi, na ngetikia ni uri uhoti muingi. Wigocithie maundu-ini mothe, wionanie maundu-ini mothe. Twehitha guoko-ini gwaku Mwathani kuria kuiyuritwo ni tha na utugi. Ngikwira uririkanie andu othe marwarite, mari athuri, mari atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, mari bururi-ini uyu witu na mari mabururi-ini ma nanja, maririkane ni tondu ni uri tha. Ndamathaithanirira rucini ruru, ngikwira matoranirie Ngai, ngikwira maruirira Mwathani, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwirereri we
Plus TV Murang'a. Mwihokeku muno muno na Ngai witũ akũrathime muno muno na gwĩke wega. Nĩ tondũ nĩ prayer request na ndiramũkĩra prayer request. Nĩ harĩ oka ya mũndũ gwĩtwo Hana Muthoni Ndung'u. Hana Muthoni Ndung'u, Ngai witũ akũririkane muno na akũhotanĩre. Noiga thutha wakwa ciugo iria ngũkwĩra. Niĩ Hana Muthoni Ndung'u nĩ ndoka mbere yaku Mwathani ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Niĩ Hana Muthoni Ndung'u ndahoya Ngai kũririkanwo nĩwe. Na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wahotithia kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wahotithia kumbũra na nĩ ngũhota kwanĩrĩra thĩ ĩno yothe njĩre andũ Jesũ nĩ Mwathani. Ngai ndeithia, Ngai hotithia, Ngai nyamũra. Ũngĩenda rĩ, njiguĩrĩra tha Mwathani, niĩ Hana Muthoni Ndung'u, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova mũthamaki wa thamaki, mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ ũraganĩte, mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ ũitĩte thakame, mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ ũgerete ngero nyingĩ, no ndakũhoya ũthambie there na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Theria meciria makwa, theria ngoro yakwa, theria mwĩrĩ ũyũ wakwa, ndigane na mawaganu ma thĩ, ndige kuna maathani maku 10 Ngai, hote gũgũtungatĩra na kwanĩrĩra njuge Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ matua ndatua mega na marũmu ma kũhonoka na makumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai ndanengerana Hana Muthoni Ndung'u moko-inĩ maku arĩ bũrũri wa Bahrain. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, mũrĩithio mũtungate na ũmũmenyerere. Ndahera mehia na mawaganu make, ndahera ũitangi wa thakame ĩrĩa naita, ndahera maũndũ mothe ma waganu marĩa neka, ndahera ũhoro waku na maathani maku 10. Jehova ndamũnengerana harĩwe, ũmũthambie arĩwe na ũmũtherie, mũtungate arĩwe. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩake, ngĩtĩkia Ngai wĩ mwĩhokeku, ngĩtĩkia Ngai nĩ ũrĩ tha, na ngĩtĩkia Ngai nĩ ũrĩ ũhotani. Nĩ thengio nĩ ahonoka, ndamũnengerana harĩwe, ũmwĩrĩithĩrie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ harĩ mũthuri ũngĩ ndĩrenda tũhoere areita Joseph Malu. Joseph Malu nake arĩ bũrũri-inĩ wa UK na aroiga atĩrĩrĩ, ndirikanai honoke. Ndĩ UK mĩaka 18, matũmĩte inbox-inĩ yakwa, na mĩaka 18 rĩ, ndirĩ kĩndũ ndĩ, tondũ gũkũ ndokire raha ndiokĩte ũndũ ũngĩ. No Ngai nĩ andeithĩtie, ngaigua kiugo kĩa Ngai na ndatua matua ma gũcokerera Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Woi bishopu, ndeithia, ndeithia mũndũ wa Ngai, nduta gĩkuũ-inĩ gĩkĩ, nduta thĩna-inĩ ũyũ, ti niĩ, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai akũgitĩre. Joseph Malu, uga thutha wakwa Joseph Malu, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, niĩ ndĩ Joseph Malu, ndoka mbere yaku Mwathani ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ngĩhoya kũririkanwo nĩwe, ngĩhoya gũtũũgĩrio nĩwe, na ngĩhoya gũthambio na gũtherio nĩwe. Nĩ njitangĩte wanake wakwa raha-inĩ cia thĩ. Ngai ndirikana, ũngĩenda rĩ thambia there, ũngĩenda rĩ ndirikana Ngai wa igũrũ, mũrĩithi mwega, mũthamaki wa thamaki, honokia.
ni Joseph Malu ndoka mbere yaku Ngai ngihoya gutherio na kwamurwo niwe ngihoya kuiguirirwo tha niwe ngihoya gutugwo niwe Ngai ndeithia ni tondu ni uri tha ni thengio Mwathani ni guthura na kunyamura na kuhe ihinda ringi ria kwanirira na kuga Jesu ni Mwathani. Kei tuthie na mbere na mahoya. Ngai ndahera mehia na mawaganu ma muthuri uyu ndahera mehia na mawaganu ma muthuri uyu ni thengio ni tondu niwe muthurite ni thengio ni tondu niwe wa mwamura ni thengio ni tondu niwe wa muhonokia mahinda maria tete tutigutara Ngai wakwa Mwathani wakwa tore turaga muoyo tore uikarire gite gyo thingu na gyo theru ndegutarirwo ndu angitarirwo ndu kuma muthenya wa umuthi riria Roho Mutheru amwamura Ngai muhonokie Ngai muturie ni thengio ni kumwihokera uhonokio kahinda gatanathira mahinda matanathira ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na ndetikia Ngai the Ngai murio ni ekumuhotanira na ni egwika maundu mega ni ekumbura na ni ekuga Jesu ni Mwathani na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Ngai ririkana ndungata ici cio imbura na cio iga Jesu ni Mwathani mahonokie maturie wega-ini waku ona aria angi mekuhonoka thutha uyu Ngai maturie Ngai mahonokie thiini wa ritwa ria Jesu. Ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici cia athuri na atumia na anake na iritu oya matua makumbura na kuga Jesu ni Mwathani maturie wega-ini waku maturie kiugo-ini giaku ni tondu ni uri tha ona ni uri uhoti wigocithagia ritwa riaku wigocithie kuri ciana ici ni tondu niwe waciamura na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. No tuguthie na mbere na mahoya ni tondu hari mwana ungi aroiga ni wa thukuru Esther form 2 na aroiga ni arenda kuhonoka anekora itindo-ini cia ndawa cia kulevya na ndigukigweta thukuru ndigukigweta ni uriku tondu iga ndikagwete na ona tariu mucii ni ingatitwo ni waganu ucio na thomaga thukuru imwe ya iria cie ngumo Kenya na iria cie goro thiini wa bururi-ini witu wa Kenya aretwo Sarah Mukenyi ritwa ni tukugweta. Ngai tondu niwe uhonokanagia ni thengio ni tondu wa Sarah Mukenyi we niwe wa muthura we niwe wa mwamura ndahera mehia na mawaganu ma mwana uyu we Ngai uririkanaga ciana citu ririkana mwana uyu Mwathani ndanengera na Sarah Mukenyi moko-ini maku aroiga ni agiite aciari ake ni agiite andu thukuru na njira ya ndawa cia kulevya fangi na maundu matagiriire Ngai muthare Ngai muhonokie thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai murio na Ngai Roho Mutheru. Uga thutha wakwa Sarah Mukenyi no cokere thutha wakwa hari uri Ngai torio turaga muoyo ni Sarah Mukenyi ni ndoka moko-ini maku ngihoya gutherio na kwamurwo niwe njitikirite kumbura na kuga Jesu ni Mwathani njitikirite kwanirira na kuga Jesu ni muhonokia Ngai ungienda ri njiguirira tha ni Sarah Mukenyi ndi mwana munyinyi ni njikite maundu maingi moru Ngai honokia theria meciria makwa Ngai theria ngoro ino yakwa Mwathani theria mwiri uyu wakwa reke ndige guthumbura aciari akwa nduta kioho-ini giki kia ndaimono ndige kugiana nginya thukuru kuria arata akwa thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai murio na Ngai Roho Mutheru. Ngai ungienda ri honokia ni ngugutungata Ngai njiguirira tha thara unyinyi wakwa ugwati-ini wa gikuo thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai murio na Ngai Roho Mutheru. Ngai igwirira mwana uyu tha muhonokie ni tondu ni uri tha ni Sarah Mukenyi Jehova ni ndetikia ni wahonokia na ni wathara na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe kanitha wa Ngai tuge amen
amen, amen. No gikorwo wi hau na wina mwana wi thukuru, mwana ukugiaga na njohi, mwana ukugiaga na bangi, mwana ukugia na waganu wa mithemba yothe, mwana wi ihiko-ini cia rume kwa rume kana ihiko-ini cia tumia gwa tumia, rekei tuhoe marugamirirwo ithenya-ini ni mundu gwitwo Mukenyi. Ngai ni tondu twina ciana mathukuru, ririkana ciana citu, ririkana ciana citu cia anake na airitu, ti theru ni meingiranĩtie na maundu ma waganu. Ithenya-ini kiroko kia muthenya wa umuthi ni twagia na mwana umwe wetikira kumbura na kuga Jesu ni mwathani. Uguo ni twekira uira ati ona ciana citu ni ikuhonoka ire mathukuru. Ciana citu ni uguciririkana mwathani, ciana citu ni ugucihotanira Ngai. Garura meciria ma ciana ici ni tondu ni uri utugi munene, garura meciria ma ciana ici ni tondu ni uri uhoti muingi. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini twahitha ciana citu thakame-ini ya Jesu Kristo, twamaneana moko-ini ma Ngai uri hinya, twamaneana moko-ini ma Ngai uri uhotanagira andu ake. Jehova, ririkana ciana ici, tuherete mawihia na mawaganu mao, tugikwirwo maririkane no matoranirie, tugikwirwo maririkane Jehova no marathime. Twamaiga moko-ini maku mari mathukuru ma boarding, aria mari primary, aria mari secondary, aria mari ma college na ma university, all the damaiga moko-ini maku. Ciana ici mwathani twacithaithanirira ta aciari na twahera mawihia na mawaganu macio, maririkane no matoranirie, maririkane Ngai kigongona kia matu-ini, umahotanire maundu-ini mothe, umahotanire Ngai kigongona kia ma. Ririkana ciana citu, twamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kwena dumanene tondu Saitani ni endete nikugarura ngoro uthu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro uthu umuthaitha
Ngeithia kũigũrũ Ngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga Gatũrũme ũmĩrĩria mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Omĩrĩriai mũnyite watho. Ngai witũ nĩwe ũgayaga wĩra na Ngai witũ nĩwe ũmenyaga wĩra wake ũrĩa ũkũrutwo. Nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ kũhonokia andũ aya, nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ gũthura andũ aya, na we onawe wĩ hau na nĩ ũrathikĩrĩria na kana nĩ ũrerorera ũngĩenda kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũnengerane. Nĩ wega kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani, nĩ wega kumbũra na kuga Jesu nĩ mũhonokia, nĩ wega kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ akũraga andũ arĩa marĩ ake. Ngai witũ akũrathime mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kumbũra. Ngai witũ akũrathime mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kuga Jesu nĩ mwathani. Nĩ ndona ũngĩ haha wanjĩra atĩ ndamũhoire last year arĩ bũrũri wa UK na aranjĩra nĩ atũrĩtie mwathani. Ndamũhoire last year na aroiga nĩ atũrĩtie mwathani, na nĩ ndakena tondũ nĩ ndona nginya mbica ũrĩa andũmĩire na ihinda rĩu. Ngai akũrathime mũno, no ndwagĩkirire mũno mũrũ wa Ithe witũ, na nĩ mũndũrũme ndũgĩkirĩte mũno mũrũ wa Ithe witũ, tigaga gũkira ũguo. Ngai akũrathime. Ũguo arekĩra wĩra kuga nĩ njũĩ nĩ megũtoria tondũ na niĩ wahoire thimũ-inĩ na nĩ ndoretie, nĩ nyonete mwathani. Nĩ igenaga ndaigua ũira ta ũcio, na tarekei ndĩmwĩre ũira ta wa kũrathimwo na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ũira ta wa kũrathimwo na nguo cia magarũrĩra merĩ, ũira ta wa kũrathimwo na ngari na nyũmba na maũndũ marĩa mangĩ. Ũtungata-inĩ ũyũ ũiguĩte mũndũ ta ũyũ akiuga, na nĩ mũthuri wĩna mĩaka 52, akiuga nĩ ndũrĩtie Ngai, nĩ wahoeire. Ũkaigua ũngĩ akiuga hoera honoke, ũngĩ hoera honoke. Na komenti iria marakomentia nĩ komenti nditũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngera Ngai nĩ thengio. Ũira rĩ, tugaga ũira nĩ ũrĩkũ? Nũĩ andũ aingĩ metĩkĩtie ũira nĩ tondũ nĩ mararĩkirie burati, nĩ tondũ nĩ maragũrire ngari, nĩ tondũ nĩ maroire karũni handũ. Na andũ rĩrĩa maroya karũni handũ rĩ, matiugaga, no rĩrĩa maroka gũtahwo nĩ moigaga. Na karũni koyo handũ andũ nĩ makoragwo na cira. Nĩ wega kũruta gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ wega, no hĩndĩ ĩyo gagĩũka gũtahwo ndũkoragwo ũkĩũria ciũria nyingĩ. Ũira ti ũcio. Ũira nĩ kuoya ngoro ĩno ĩkaingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Harĩ niĩ ũira nĩ gũkĩra rũcinĩ na Ngai kũhotithia kwaria mũgambo wa Ngai twĩ hamwe nawe, tondũ maũndũ marĩa mangĩ tũrarutĩra wĩra no marĩthira, na ndiroiga nĩ moru. Mawĩra marĩa tũrarutĩra wĩra atĩ Ngai nĩ atũhotanĩire agatwĩkĩra no marĩthira. No gĩkĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno gĩtigathira. Ariũ na arĩ Ithe witũ, ũhonokio ũyũ Ngai arahonokania ndũgathira, tondũ na tĩrarĩ ta korwo tũgũgĩtĩte. Nĩ kwandĩka marandĩka message, hoera nĩ ngwenda kũhonoka, hoera nĩ ngwenda kũhonoka, hoera nĩ njikĩte maũndũ maingĩ.
kuri mwendahoire last week na anjirire kiugo kiari kirito muno ati nderire mutungatiri ungi ahoere honoke tondu ni ndutete data 10 akiuga kuu ni kuiria Ngai ngoro ndangimuhoera ndangiruta wira githemba kiu akimaka akiona na akiambiriria ku develop kire ulcers na githinika muno andumeire mbica nginya audio kuma riria thinikanirio ni mwaka na mieri iri no ngimuona uria iganaga na uria igana ndungitikia ona amakire muno ngimuhoera na ngimugithia ihoya ria tomba ngimuria no kawe mukuo we asa we muoyo woi muoyo ucio ni tubatarite muno ni njui Ngai uria njaragia uhoro wake ri ndari mehia tohanagira gutire mehia thakame ya Jesu ire magwo ni kuhonia ari na rithe witu agithinikanio no nduria wari fane uria wa muthinikania andumeire nginya account number mwikirire ciringi 535 make kanitha ati wikite atia we ndatwendi we ukiyurite giko tanjeherera akiona hia aganiguo oi ona haria mehia maitu matunite tabiri ya gakara kutona ni ndire mwega na ndiari mwega ari na rithe ni kuhonokio ni thakame ya Jesu Kristo ni kuigwirirwo tha ni gutharwo gikuini ati ona haria matunite tabiri ya gakara kunengo matheria matuike otaira ati aturaga nyitaga thimu uguo akienda kuhura akamaka kona Ngai ona Bishop Githiri no eguthinikania na kiugo kiria huthirire ni giki tondu kuria ndari ri gutiari na Ngai na ni ndathinikanio guku na kwina Ngai munene ri githina ti kwirwo ngakua rucio tigai guoya ari na rithe witu uthamaki uyu wa Ngai ni thie rugendo tutongoretio ni hinya wa Ngai na ni tugutobora wira witu ni kuingiria andu uthamaki-ini wa Ngai agithinikanio mutumia ucio agithinikanio na ithinikanio nene muno na kigwa ngoro yake ni yahotoma na kigwa uguo tigwe kwendaga agikua ngoro. Bwana asifiwe sana. Na ari bururi-ini wa Canada na nigucoka kunyitithania andu okone tare Kamau ngamwira mundu ucio mundorere ndeithiria ngoro iyo ogone ta Milka Gitau hoka mundu kuma yukaika kwira ndeithiria ngoro iyo mwena Stephen Muguti tondu ndikumuhitha andu ni marahonoka utuko na muthenya andu ni akure na andu ni maracaria Ngai na andu ni monete hinya wa Ngai na Ngai ahithe kigongona giki na tuhunjie wega wa Ngai no tugi wa Ngai tutekugarura na tutegucenjia mwathani rogoco ngoro ya mutumia ucio yainamire akihija akiagia thayu akiuga niguo nie ni njuraganite ni ndutite mahu maingi no ndathi kwi mutungatiri ndathire kuri akinjira kiu ni giko na mweherere kwanja mwirire jehereria muhahi na mucene ndikwenda daimono we wi ngoma we akiruvu akimaka akiona riu atungatiri othe mahana uguo na tondu process ni ya healing thutha wa thiku cigana ona kona ni atiga kunuka thithi haha ni athera aroragia Ngai uguo ni ndikona Ngai ni waganu uyu ni ndahonoka na ndaingira itheru-ini wira-ini wa Ngai ndageria akinjira ni ona kanitha ndathi gwitu mucii tutiari a kanitha baba itu ndari wa kanitha mami itu ndari wa kanitha
uguo ni ndiwe Ngai ndirambiririe kwiyethera Ngai riu ndi mugima haria ndathire kumirira ri no haria aria mari no hinga ta waici akiguthu akiona ni maguti nikio baba arega guthikanira na mami nikio arega guthikanira riu aturaga nyitaga thimu uguo ni enda kuhura ni ndageciria hure aka no rimwe Ngai akimuteithia akihura na ahurire njoete na ringi ni uhuraga thimu ngaikara na manama nawe wi muire itoete akihura ikiingira uguo ni ta ndamietereire ngioya akiamba kirira akijuria kai woya thimu yakwa na ndi mundu muru ngimenya uyu uri hena uria aroiga akirira ta ndagika thate nyitite thimu uguo ngimwira thi na mbere abothe ngie ruo ruru rwi thiini wa ngoro-ini yaku kabanjaria na mundu umwe tu muthenya no ngoro iyo ikorwo ii njega na ing'ima akirira akijuria kai woya kai ungioya thimu yakwa ndamirora ri ngimwira ii thimu ni ndoya ati hau nginya ni ariganirwo niwe ukuhuraga akijuria wahura unjire atia ngimwira ihiti ni ndahura niwe wahurira ikweli leke kwire ngoro ici ni ithinikanie ngoro ici ni ndihangie Bwana asifiwe sana uguo tini ndakuhurira niwe wahurira ngimwira ihi niwe wahurira ndaretikia tukiaria ni twaririe nake hakui mathaa meri na nuthu tukihoya na kuma hindi iyo ngoro iyo ikihona ungimuringithania mbica no tareke ahuthire kiugo giki no na tari mundu rari na cancer arahonio uguo ri ona mathina maingi ni kwaga turaga ciende cia kuririra maroneka ni kwaga turaga handu tungiiturura thutha ciumia ithatu tondu anjirire ni ndaria na ndanyua na ndakoma to ndikomaga ngimwira uria biu kwanja uhune na ndukambe kwihinga tonake ni undu wa ihenya ria uhonokio ri anjure gikwambiria kwihinga ri ngimwamba utige kwihinga tamba urie wega wambe uhune uige stoko Bwana asifiwe sana ari na rithe witu rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia kwi Ngai ugaruranagia githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia Bwana asifiwe sana Ngai ni atuteithie tutigathinikanie ngoro ici tutikae guthinikania mioyo ino kwanja ningiona ni twaragia nawe thimu muno wona wahura iteku ndukana make ni ukoraga na thimu ni ukoragwo ina thimu ingi agent irabatara guthikiririo wega ngoro irabatara gutiririrwo na Ngai witu ni mwihokeku uguo Ngai amurathime na mwike wega tuthomire Jeremia 10:7 na niko ndirenda gucokera ringi Donna Merifroni kuiga Bishop, it's good to give ear those suffering. They are many. That's why God positioned you there for us. Amen. Gumano gosi icokerere Ngai. Gumano gosi icokerere Mwathani. Tareke thome thiini wa kamuraini ka mugwanja Jeremia 10. Nu utange gwitigira. We muthamaki wa nduriri. Amu nowe wagiriire gwitigirwo. Kuona ati thiini wa andu othe aria ugi hatire ona umwe wao uhanaina nawe. Ngai uyu no atangiohera mehia make. No uyu wathera kuri uri uri hinya wathinikania mundu teniagana muno ndumwaririe na ni egucenjia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku.
Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũyũ nĩwe wagĩrĩire gwĩtigĩrwo mũno Ngai. Niwe wagĩrĩire gũtũgĩrio mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Niwe wagĩrĩire kwĩnyihĩrio mũno tondũ nĩ Ngai. Na ndakwĩra mũndũ aiguaga ruo athinĩkanĩtio nĩ kĩgongona, athinĩkanĩtio nĩ mũtungatĩri, mũndũ nĩ arĩ ruo, aiguaga ruo rũnene, ruo rũingĩ na maithori maingĩ. No nĩ ngũtĩĩa Ngai ũrĩa ũrahonokania, tondũ ndikũmũhitha. Ona ndoima haha ũhoyagĩra andũ ũkamaka, ndĩrenda kũhonoka, ndĩrenda kũhonoka. No ngĩona ndacerwo nĩ kuoya thimũ yaku, tiga kũigua wĩna thĩna. Tũkiuga ihora tomba kĩrĩ-inĩ, TV-inĩ, uga hamwe na ithuĩ, na wĩtĩkie tondũ nĩ ngoro ĩtĩkagia, nako kanua gakoimbũra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Gũtirĩ mũndũ ũhanaine na Ngai, na gũtirĩ Ngai ĩngĩ ĩngĩthamaka thĩ ĩno na matu-inĩ tiga Ngai wa Isiraeli, tiga Ngai witũ, tiga Ngai mwĩhokeku. Ngai icio ingĩ ciothe itiguaga na itihihagia na itianagĩrĩra. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũranĩrĩra na tũkoiga Jesũ nĩ Mwathani. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkwanĩrĩra na tuge Jesũ nĩ Mũrĩithi. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũtũũra tugĩte Jesũ nĩ Mũrũ wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũririkane na amũtoranĩrie. Nũũ ũtangĩgwĩtigĩra we mũthamaki wa ndũrĩrĩ? Amu nowe wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, kuona atĩ thĩinĩ wa andũ othe arĩa ogĩ hatirĩ ona ũmwe wao ũhanaine nawe. Gũtirĩ ona ũmwe wao ũhanaine nawe. Thĩinĩ wa ndũrĩrĩ gũtingĩoneka mũthamaki ũngĩthamaka gũkĩra mũthamaki wa thamaki. Thĩinĩ wa thĩ gũtingĩoneka mũthamaki ũngĩthamaka gũkĩra Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Gũtirĩ ũngĩoneka. Bwana asifiwe sana. Ndũkanae gũthinĩkania ngoro ĩno, ndũkanae gũthinĩkania ngoro na ĩmwe. Nĩ wega kũmenyerera mũno na gũtirĩrĩra, tondũ ũcio nĩguo wĩra. Ũngĩtuĩka ndagĩtarĩ ũraiga ngoro nĩ arwaru, ndũngĩthondekana. Ũngĩtuĩka mũciari ũrairio ngoro nĩ kĩmira kĩa mwana, ndũĩ kũrera na ndũngĩhota kũrera. Ngai witũ arotũteithie twage kũirio ngoro nĩ ciana iria Ngai atũnengerete, nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi iria Ngai atũnengerete. Wendi witũ nĩ tũikare thamaki-inĩ wa Ngai na tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai ũyũ nĩwe wagĩrĩire gwĩtigĩrwo mũno. Ngai ũyũ nĩwe wagĩrĩire kũnenehio mũno, na gũtirĩ Ngai ũngĩ take. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 10 mũraini wa 7. Jeremia 10 mũraini wa 7. Nũũ ũtangĩgwĩtigĩra we mũthamaki wa ndũrĩrĩ? Amu nowe wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, kuona atĩ thĩinĩ wa andũ othe arĩa ogĩ a ndũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ona maũndũ-inĩ mao mothe marĩa makonainie na ũthamaki, hatirĩ ona ũmwe wao ũhanaine nawe. Gũtirĩ Ngai ĩngĩringithanio na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ngai icio ingĩ ciothe nĩ cia maheni. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhete, rekei tũtungate Ngai. Rekei twarĩrĩrie ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo.
rekei tuhunjie Ngai uyu tacenjagia na tagarukaga na twenyihie ariũ na arĩ ithe witũ. Roho wa pride ndukae gututongoria wĩra-inĩ ũyũ. Roho wa mwĩtĩo ndukae gututongoria ũtungata-inĩ ũyũ. Roho wa kwĩgũtha gĩthũri, roho wa kwĩona ndukae gututongoria wĩra-inĩ ũyũ. Tondũ naguo mwĩtĩo nĩ ũraharagania na ũkanina wĩra wa Ngai. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Rekei twambe tũheo rwĩmbo tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kanana. kamũra-inĩ ga kanana tũgathoma tũgatige ũguo.
tondu wa mahinda. Ngai atwĩtĩkĩria na twĩhokera mũthenya wa rũciũ, tũhoe tũingĩrie andũ aingĩ ũrĩa kwahotekeka ũthamaki-inĩ wa Jesu witũ. Githĩ ndiona kwĩna recruitment cia mĩthemba mĩingĩ, nĩtũgagatarĩria ũhoro wa rũciũ. Tareke thome na ũthikĩrĩrie. No rĩrĩ, othe hamwe nĩ akĩĩgu na magatwarĩrĩrio nĩ thuti ta marĩ nyamũ, naguo ũtarani wa mĩhianano no ta wa mũtĩ ta mĩhianano ĩyo yo mĩene. No rĩrĩ, othe hamwe nĩ akĩĩgu na magatwarĩrĩrio nĩ thuti ta marĩ nyamũ. Nĩkĩo ndakwĩra haha rĩ, Ngai witũ atwĩtĩkĩria nĩtũkaria rũciũ ũhoro wa thuti na ũhoro wa nyamũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩngwĩtĩkia Ngai witũ nĩegũtũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na nĩtũkenetio nĩ inyuĩ nĩgũkorwo mũnyitanĩire na ithuĩ. Mũthenya wa ira nĩtũranyitanĩire nawe kũrĩa Kawangware. Mũthenya wa Friday nĩtwakenire mũno nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ kũrĩa Kawangware, na nĩmũkoretwo mũrĩ ũteithio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩmũkoretwo mũrĩ kĩguni kĩnene wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Nĩtũkenetio nĩwe nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kũrĩa wĩtutanagĩria, gũtũhoera na gũtũthaithanĩrĩra. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega arĩa othe twanyitanĩire nao kũrĩa itũũra rĩa Kawangware, kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Kawangware mũthenya wa Friday. Ngai amũrathime mũno. Ona arĩa tũranyitanĩire nao ira, Ngai witũ amũrathime mũno. Nĩtũkenaga, nĩndĩrakenire ngĩrutĩrwo ira nĩ mũtumia ũmwe akĩnjĩra we akirie TV yake na arĩ bũrũri-inĩ wa kũraihu, tondũ andũ a bũrũri wa kũraihu nĩ mararia mũno, na Ngai amũrathime. Ndika nĩ tondũ andũ a bũrũri wa Kenya mabatara gũtuona mokaga ihenya, ndikĩũĩ, no ona inyuĩ aragiai mũno, tondũ twaragia kũringana na message iria ciandĩkĩtwo. Akĩnjĩra gwake gũtiarĩ thayũ, no service ĩyo yothe ya Friday nyũmba yake nĩ yacenjirie na gũkĩgĩa na full presence of God, gũkĩgĩa na presence ya Ngai, ũndũ atĩ ononaga ta Kenya. Na akĩnjĩra maũndũ marĩa mekĩkire mũthenya ũyũ ũngĩ onake ndetĩkagia. Hinya wa Ngai ndwoimire nyũmba yake, waingĩra ndwoimire nyũmba yake. Niwe wĩikaraga na mathainĩrũ kũu, na mathainĩrũ nĩ andũ a kũgarũrwo tondũ nĩ mũrwaru. Rũcinĩ ona itanaingĩra anyandĩkĩra message anjĩra rĩu rĩ, niwe wanjĩtia maĩ ma kũnyua, niwe wanjĩtia kĩndũ gĩa kũnyua, na tene nĩ ũmũtwarĩre hau. Na Ngai amũrathime inyuĩ mũroraga aciari anyu, na ciana mũtikarumage aciari mwena ũmũrĩmo tafadhali. Ririkana no mũciari. Nĩngenaga njiguĩte andũ arĩa maroraga ciana aciari wega. Ndũkae kũmistreat mũciari ũcio, ndũkone tarĩ mũndũ wa kawaida. Ti mũndũ wa kawaida, nĩ Ngai yaku ya kerĩ. Akĩnjĩra gwacenjirie, akiona nginya ta kwagĩa ndogo na ta kwagĩa nduma. Ona thiĩte kũhoria ngaci agĩkora ngaci ona ndegwakĩtie, agĩciria nĩ thitima cia hĩa, agĩkora ti thitima cia hĩa. Hinya wa Ngai ũkĩharũrũka na ũkĩhonia mami wao. Ũndũ ũcio ũgatũma twĩnyihĩrie Ngai mũno, tondũ ti ithuĩ ona tũtingĩhota, ona tũtiũĩ. Mwathani arogocwo. Na ndũkanae kũhũthia ũtungata o wothe tũratungata, na ndũkanae kũworota. Rekei twĩnyihĩrie Ngai, tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi. Gũtikamakanio nĩ ũrĩa andũ mariuga kana ũrĩa andũ marearia. Ũngĩtungata Ngai ũgĩthikagĩrĩria andũ nĩ wathira. Tungata Ngai ũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai.
tungata Ngai uthikiririe mugambo wa Ngai. Uguo kuria muri nitukugia na igongona ria kuhoera nyumba icio muikaraga. Nitukugia na igongona no hariririe undu ucio meciria-ini maku ati nyumba ino yakwa ni ngumiamura na tukumiamura na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru. Ngai witu ni mwihokeku. Icio nyumba muraikara nituguciamura na no tugucoka tuthie tuhoere mawira macio murutaga kou mwe wira-ini tondu Ngai ni Ngai. Hau ukomaga tukuhamura na tuhatherie turi o guku na Ngai ni agutuhotithia. Nitugukorwo na igongona ria kwamura micii muri o kou muri tukumitheria angikorwo Ngai ni araharurukia hinya thiini wa nyumba na akahonania ari na rithe witu rekei twitigire Ngai na tumenye twi njira-ini cia Ngai na nituteithitio ni Roho Mutheru. Thayo urogia hamwe na inyui ngacokia ngatho muno ni aria twanyitanire nao muthenya wa Friday na aria turanyitanire nao muthenya wa ira ona inyui ngacokia ngatho ni tondu wanyu gukorwo mwihoro ucio ruru rwa muthenya wa umuthi. Utugi wa Ngai utwarane hamwe na inyui kuma uriku-ini wa ngoro yakwa ndaria kirathimo iguru rianyu na mutikaga inyui mutikaga. Ndungihokeka na gicunji gia 10 kigongona-ini giki na wihokeke na raboba kigongona-ini giki utuike ni ugutura uterethaga no nginya Ngai agucenjerie muturire tondu Ngai ni Ngai. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwataniro ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ na iroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Tuonane hwaĩ-inĩ thaa 2 nginya thaa 4. Theophilus TV, Murata wa Ngai.